Asante sana Shiko Ali Sajaura na haubere toigorebo romogei wa Jeroge ithe wa maroho maitu. Amuthe he maandu kogoda guthomera. Which are very tricky. Yes. And they are very tricky. Since you are there, Muthoni is there, especially Muthoni is there. Yeah. But niye ndire ho muno. Reke tuge we ri ukirite ukambiriria kuona ta utari undu ungi utigarite. The rush. Iria wina yo ri. Tia kiria. Tia maundu ma gukubiru. Asa ndari. The rush ri ndi akuiguithania na ki? Na munyumbi. Na mukumbi. Enda gethomere Muthoni tondu Muthoni is a nice guy. He mundu ndona igite uguo. Message ni ici ndarigwo marari nake ku. Ni tutinda nake guku. Abia kumugana haha. Ndore ndungimenya no. Ndanagwa nginya ritwa reke by the messages here. Gudatuthome koherethu. Ithano. Ithano no ndira kurora. 10. Kuthomera na kirikaniro giki na kuthomera na giki hutha huthu nigetha understand na especially ha ndenda Muthoni no ndirenda athikiririe muno koherethu 5-10 yugaga atiriri mundu uria wendaga fedha ri ndari hingo akaigania fedha. Fedha tibia. Nigucoka ndimuthomere. Onake uria wendaga indo nyingi ndari hingo akaiganwo ni wongereri. Undu ucio onaguo no tuhu. Hindi iria indo ingiongerereka ri onao acirei ni mongererekaga. Anyita. Na iko ni igite atiriri. Yugite ate tondu kunigaga he kaundu gikuigaga ezine ugikorwo wi mwethi muno. Ugikorwo wi mwethi muno. No igiaga ri. No ri ciara muhurunji. Ugikorwo mwethi muno no ri ciara ki? Muhurunji. Reke thomere Muthoni na in simple language. Yes. It is koherethu 5-10 yugaga atiriri mundu uria wendete mbeca ndaciganagia ni ndirenda unyite muno Muthoni ndirenda unyite muno hau ati mundu uria wendete mbeca muno ndaciganagia na uria wendete gutonga ndaiganagwo ni umithio uria onaga onoguo no tuhu oria indo cia mundu iraingiha noguo acirei maingihaga na mwene cio ndari umithio onaga tiga no kumenya amenyaga ati ni mutongu. So do you still want to be rich? Yeah? Do you still want money? Reke guthomere na githungu riu. Reke guthomere na githungu. Twathoma hau 10. He that loveth silver shall not be satisfied with silver, nor he that loveth abundance with increase. This is also vanity. When goods increase, they are increased that eat them. And what good is there to the owner thereof, as saving the beholding of them with their eyes? Jogeto kudona igwa no Muthoni koherethu 5 kuhitukira kanua ka muhunjia. Mwathani arauga atiri mundu uria wendete mbeca ndaciganagia maitu. No hatigadikitwo maitu. Kirega ndio gitiandikite maitu. Te mundu uria wendete mbeca ndaciganagia. Mwanyita ndaciganagia. And ucio ni undu ungiwirorera tu na maitho no menye no thome.
practically urore no thome wirute na aria twi nao ate mundu uria wendete mbia ungituika ungigena kindu gitagwo love of money you'll never be satisfied. Yes. Na uria wendete gutonga ndaiganago ni umithio uria onaga onaguo ndu ucio no tuhu tondu nduraiganwo ni umithio uria urona kuma utonga-ini uria winaguo nduraiganwo. The reason why you keep on nwanyita you keep on gwetha nwanyita uria indo cia mundu iraingiha noguo cirei maingihaga na mwene cio ndari umithio onaga tiga no kumenya amenyaga ati ni mutongu. You know how hamuico niho statement is bad. Yes, how hamuico niho ikona gocokera nginya na ndramenya ru raciria tiga kumenya umenya ati mutongu na ringana ni kwiru andu maugaga wewe mutongu andu maugaga wewe mutongu na wakona ta wewe mutongu irari ona kou na ndrona umithio wa utongo ucio because for one let me tell you. Yes. Igemeta ni ta psycho. Ni ta psycho, a psycho vicious ikoragwo njuru muno. Ati tondu ni wenda mbeca. Na uririkana nake Jesu akiuga. Ni raithi muthoni. Ni raithi ngamira gutonyera irima ria cindano gukira gitonga kuona thamaki wake wa matuine it's very difficult. Yes. Because ninge Biblia no yugete you cannot serve two masters. Yes, leu haha your time na maundu maku mothe tondu ni wendire bia nginya na meciria maku matire handu hange mari me bia-ini me mbeca-ini hau ni hokoragwo uri mebia-ini ate mundu uria wendete mbeca mundu uria wendete fedha ri ndari hingo akaigania fedha ona nginengerwo container 3 no kuria ya kana ndiki matano kanayo ungireo container 3 ukaiga atiri agiko matia mukagire indo itari even odd numbers either reheire 4 kana 6 reheire 4 kana izo ay ko tutia mukagire odd numbers na ni container cia pia 40 foot. Yes. Tondu mundu ria wendete fedha ndari hingo akaigania whatever. Yes. Ona muhunjia wonete oguo he was a very learned person. Koherethu alikuwa ameona hii. Yes. Well, is upon us now. Ko digest na kuyuria. Are we lovers of money? Yes. Tondu ngai ndagiretie ukorwo wina bia but are you lover of money? No wendete bia riu ati mbeca no itume nginya nduri undu tangi kona no urute mundu muoyo ni undu wa mbeca mbeca igituma nginya ukagarurukaga cira o in straight warigwo ngundi anda ni uguo ugagatura gutagire ora to ugatua ukagaruruka nginya na we muira watuika state eta state witness bia ko ni kwenda mbeca na ntore thoma ibuku ria Timotheo woigue naho uhoro wa bia no ha umuthi ndatinda ngiheciria ni undu wa muthoni tondu muthoni njokete kumurora ngona tari mundu ukienda bia Berutanire kurala ona kumutuire ndamutuire ngigwa ciugo ire igaga maundu maria ndirageria mathori ora turi ngituika atiriria hinguka aigwe Kristo no coka aracoka no erire muno shuri gireta o harai ende ithu turoria mwathani arokari atuhurukie ajita tiko ujia ni muthoni kwenda ku uhoro ucio wenda mbia muno nduri hingo gacigania na wenda gutonga nduri hingo kona umithio thiini wa utongo ucio ndukaiganwo ti ati nduri hingo kona urionaga umithio thiini wa utongo ucio no ndukaiganwo ni andu aria woiguaga ati mahinguraga ma chains na hurukaga biacara eno ikahia kekire eno ikahia ena biacara ta 50 ndia kwirite hindi no kwokite kiria gwokire nyamu no yetagwo tutuka twari twakuruta mbeca cia kire cia M-Pesa twitagwo atia simu ya jamii asa bisa duka icio cia M-Pesa nwe ndia kwirite horo wa muthuri murata wakwa wari na biacara haria Thika Road wari na tunyamu tou kindu ite na ria turoraga atu othe o muthenya
arwarire Juja Road arwarire Juja Road nikwagiriirwa BP ya bata nikwagiragwo ni muka ari na ite na tondu nwe tutiagikagirwo ati handu hamwe tutigagirwo handu hamwe ni gatauni aturaga thiururukaga no nginya kimenye biacara yake urathi na hindi no gutira kiri no horo wa CCTV and all that itiokete ugo tuka kiambiriria he had 8 of them 8 of them yeah akinjire o hare atwetaga kiria Juja Road tondu ari na ta 12 dadora athiruka dadora Ngongu Kayole athiruka kuguothe Cabanas Anwe para icio cia turaciurite jamu ya turajamu itathira ndakoragwo na ngari ya manyuo ni kwenda mbia we nĩ woriugaga wĩ mũtongu no indo ciaku irahuthirwo nĩ andũ angĩ na kũ ndakwĩra ma oirwo hau Juja yetagwo Juja Road niho BP yahaicĩire akĩhũra ngari ya mũndũ atekũmenya hũra ngari ya mũndũ akĩoya agĩtengerio thibitarĩ rĩu tũgĩcoka kwĩrwo twakĩragwo rĩu agĩkĩrwo water thibitarĩ water rĩu hau niho mukatuheaga ũhoro agĩtwĩra atĩ ũkĩraga thinacara na thaa ithano cio tu kwakoragwo agĩthiũrũrũka nduka icio ciake cia M-Pesa ndaiganagwo nĩ umithio ũrĩa onaga kuma ũtonga-inĩ ũcio wake kuma biacara-inĩ icio ciake ndaiganagwo na ndakĩrĩ na ihinda rĩa gũkĩhũthĩra ũtonga ũcio wake koguo we arauga nĩ mũtongu no indo ciake irahũthĩrwo nĩ andũ aya ũkĩandĩkĩte nĩo marakĩrĩa mũcara andũ aingĩ arĩa matonga arĩkia gũtonga-rĩ wendaga gũkĩrĩrĩria gũtonga ũkĩrĩrĩria gwĩka atĩa gũtonga na nĩkĩo mageraga njĩra ciothe nginya cia grabbing ũici nginya gũtunya atumia a ndigwa indo ciao kuoya indo cia mũingĩ magĩcituaga nĩ ciao tondu mũndũ ũcio rĩrĩa ambĩrĩria kũgĩa mbeca kana tondu nĩ endete mbeca ndaiganagwo nĩ mbia na secondly ndonaga umithio wa ũtonga ũcio the reason why because ndarawona umithio ũrĩa arona rĩ ndarawona he is there asking himself koguo rĩ ingĩhingũra kangĩ kũngĩikara atĩa ingĩhingũra kangĩ magakorwo nĩ Kristo marĩ o ũguo marĩ o ũguo some of them are spiritually they are dead spiritually andũ acio makoragwo marĩ akuo imagine tari tuge ati ukirire ta njira atiriri ukirite thinacara rucinĩ kata wambĩrĩrie kũrũra Ngongu na kũrĩa kũngĩ kũu guothe ũgĩthiaga ũkoya ibuku rĩa ũkambĩrĩria gwĩka mathabu ũgakinya gwaku mũciĩ thaa thita cia ũtukũ nĩ hamwe ũngĩkorwo na Ngai mũngĩtũnganĩra ona kũmũcokeria ngatho gũtirĩ ona no ũhote kũhoya gũtirĩ aiko nĩ tumaga ũgĩthiĩ kuga in the name of the father ũgacũnga rĩ na tiwĩra mũritũ no kwaria haha rĩ ũcio watinda ngĩrũa na ngari ya manyuo arĩcoka nyũmba thaa thita nomenye Juja Road na ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ Cabanas itiakĩtwo ciĩ nduo ĩtagwo atĩ ĩno ĩngĩ ya gũthiĩ kĩrĩa kana ĩyo ĩrĩkũ ĩno yumagĩrwo kũrĩa pipeline waingĩrĩra kĩrĩa ha Jesse haha kĩrĩa haha Roasters hau mbere comokagira na kũrĩa kĩrĩa okũrĩa ĩrĩa ĩtagwo Autaringi no ũrĩthiũrũrũkĩra kũu no menye barabara icio itiarĩ kĩrĩa itiarĩ nduo mwatũraga jamu-inĩ kũu nako kabipi kwenda mbia na mũthuri ũrĩa ũngĩ ũkũririkana mwathani amũhurũkie kwega ũrĩkũ mũthuri mũrata witũ watũraga na mũkawa na kũrĩa gwĩtagwo kĩrĩa na kũrĩa nĩ Kayole na gũkũ kĩrĩa mũthuri arĩ na mũkawa na gũkũ kũrĩa Moi Base Huruma na kũu arikana mũthuri ũcio arĩ na mũkawa ũcio nake ũcio nginya thaa 7 cia ũtukũ arĩ o bara kĩrogota nĩ ũndũ wa kũrogota irio cia ngui na ngũrũwe nĩgetha ũrĩinũkĩria ng'ombe tũsausage iria itigarire warathaka na mũtũrĩre we ndwendaga mapressure waingĩingĩra ha kwenda mbia mũthuri nginya nduonaga time ya kũrelax there is no time even to relax mũthoni tondũ Kristo ndaraikara ndatie kwĩrutanĩria mũ ũtinda atĩ
Erutanĩirie Kameme Classifieds.